KAMBITI itura rianagwetwo thi kainaina. Itura rianagwetwo rigetigirwo muno makiria na itura rianaguoyohia andu aingi muno makiria. Thutha wa rugano rwa part 1 rwa ngumo ya itura riri ria makara gukorwo makiyendia, riu nitucokete kuo ringi kumenya kihumo gia itura riri ona kihumo kiorogi uria ukoragwo guku wa makara kwiyendia. Hihi no waumire na uhoro uyu? Aitha mutumia ta muthike ne waruta wira ri ne waruta wogi no bonao bona mutumia uyu ni akuire na maundu ngoja tiga gututwara kiria speed mutumia ucio arutaga wira uhana atia nigetha arehe sifa icio ciake guko itura ria KAMBITI ucio ndorotagwo ndorotagwo ngui iguru igoka ari mwaki ni ari mwaki ndaundikaga yani ugira ari murogi munene muno ni ndama ari urotagwo ngui igoka ni amenya uria ndamwira ari murogi munene ndege cio baga ku gwake ndege na kurekerio mbia na ndege no riu ni agibagire ona iko mundu mumari okuri ndire jua ucio niwe waheaga andu urogi ucio wa gutuma makara meyendie kana gwathiaga atia? Ucio niwe waruta wira ucio tondu ni area ya gwake wira ucio niguo wathia na mbere waikia makara ngari-ini magakana kana makara wakinya kuria urathi makara kuma makaga kuma ngari-ini riu wathokia riu mwakionana niwe ni uragithii ukamwekera wake mune riu magakiuma gugu niguo kwathia. Kuringana na aikari a guku KAMBITI marauga uhoro wa makara kwiyendia uyu ni undu wahanikaga hau matuko-ini ma gabere thutha wa umwe wa aikari gukorwo akihuthira mithaiga niguo gukorwo akigitira indo ciake. Hihi mithaiga ino ni yathirire? Kuringana na uria ukoretwo guku ona ni hindi maundu maragirire guku kwari na insecurity muno tene riu andu ni mahuthagira maundu ta mau gu secure indo ciao taru ta makara tondu na matinukagio mararaga bara no riu akora ni marara bara na ringi ti ma secure makaiyo na gutiri uhoro wa security guku thigaristi guthie wira irutaga guku itenyananagia na andu a bangi tu mati uhoro wa security riu nikio makara nginya andu makorwo magithi magetha arogi magasecure indo ciao property ciao wakora riu nginya ati kindu ndungioya guku kindu gikiamo tuonete andu aingi muno macoketie ti mundu umwe ni andu aingi amwe ngari ikarega guthie amwe ngari ningi makara magoka mengunia-ini tayari nyoka ugakora ni nyoka ithiini maundu ni maingi mahanikite guku no hiyo yari hindi ya tene ke tuge ni gucenjetie kuringana na mahinda uria mokite magithiangaga tondu taru ni twaheirwo station haria hindi ya tene gutiari station no riu kwina station haria kwina OCS uhoro wa wici ni uthiete na thi muno no riu uhoro wa makarai ukoretwo gukuma tene na ni ngumo ukoretwo kuma guku koguo ngumo yo ndingithira guku to ni ngumo ya kuma guku tondu no muthi uthi andu baingi makoragwo me secure na undu ta mau no indo ciao matitinda magicinukia tondu kuma tene ngumo ya guku yuikaine ati ndungioya kindu kia mundu Koguo na makara mau mararaga hau na no ukoretwo kila mundu akoretwo ati secure tha ici andu the secure lakini kulingana na ile sifa imekuwa kutoka kitambo ya KAMBITI kwa Muthike hapa 49 hizo area zote kulingana na venye kumekuwa hiyo sifa imekuwa kutoka kitambo. Hata kama iliisha uwezi jua juu bado hata sasa hivi ukienda kwa barabara bado unapata bado kuna hizo makazi iko na haziendagi nyumbani bedhezi na ranga hapa. Hata hapa kuna maembe zinauzwa hazipelekagi nyumbani wanafunikaga tu na wao wanaenda nyumbani. Security ni tight. Kesho wanaamuka na wanaendelea na kazi na maembe ziko na uwezi guza. Na si ati wako secure. Kuringana na aria makoragwo makiendia makara maya maraiga kuringana na uria moya-ine gutire mundu makara make meyendagia indi oho kuria mwe gatagate kao manahuthira ona mahuthagira mithaiga niguo kugitira mawira maya no na micini kwao niguo indo ciao citigakorwo ikiiywo. Mundu atutariria atwira atiriri makara matiyendagia no he andu makoragwo magigikira indo ingi na kuu thiini nigetha makorwo magisekiwa kana makigitira indo ciao. Ndirakimenya kana ucio ni uhoro wa makana no wa maheni riu nigetha makara mau mendie no nginya ukorwo umenyete uria ugwibanga nigetha ugitire makara maku na indo ciaku. Andu aya nao mokaga kugura ri matikoragwo na guoya wa ati uroka wiyoere makara na hatiri na mwendia wanacemania na umwe wao? Ni tusemanitie nao maugaga atia
nĩ mamenyerire matingĩtĩkĩra gũkua mwene atarĩ o. Hihi nĩkĩ kĩu gĩkagwo nĩgetha mũndũ akorwo akĩsecure makara make matikaiywo? Rĩu nĩ mũndũ wĩbangaga. Wĩbanga atĩa? Matige gwĩtigĩra itũra rĩti atĩ nĩ rĩũru. Ũru nĩ ũrĩa araruta wĩra ũrĩa ũtabatiĩ, ũrĩa tũreciria kũiya makara kana indo ingĩ. Na hihi we wendagia makara na we maku watwĩra matiendagia, we nĩwe ũkoragwo ũkĩyenderia. Hihi no nyende ũkorwo ũgĩtũtarĩria atĩrĩ, tondũ inyuĩ enyewe arĩa meyendagĩria makara na arĩa matakoragwo makĩyenderia rĩ, hihi nĩ mũrĩ mwageria kwaranĩria nao ta rĩngĩ mũkamoria hihi wendagia kana ũkoragwo wĩigĩte mbinu ici cia makara maku kwĩyendia nĩkĩ, na hihi maugaga atĩa acio? Rĩu mũndũ ta ũcio ndangĩgũtarĩria. Ndangĩmũtarĩria. No kũringana na ũguo mũkoragwo mũgĩtereba biacara yanyu, andũ nĩ makoretwo makĩmenya ũhoro wa gũsecure makara maku, githĩ tiguo? Hihi nĩ mũcemanagia na ta rĩngĩ mũici ũtoĩ ũndũ ũcio agakora nĩ aiya, agekora situation ĩyo ta ya gwakanĩrwo mwaki ũguo wakiuma? Nĩma, na nĩ ũthiaga ũgakora rĩngĩ ona mũndũ nĩ eciria kũmakua, mathiĩ matimũteithagia, mathiaga magaga gwakana. Athiĩ gwakia makarega gwakana? Macio nĩ maeni maugaga makara nĩ ithuĩ twendagia. Ndũngĩkora makara meyendetie, na ithuĩ twendagia makara. He andũ ndonire makiuga atĩ maigaga makara hau, magacoka we ũgoka na mbia ciaku ũgatiga hau ũgakua makara. Ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ wa ma kweri? Aca, ũndũ ũcio ti wa ma. Ũgakua makara nĩ kũiya ũkoraga waiya. Aya, tondũ andũ nĩ makoretwo magĩtigĩra mũno ũhoro wa itũra rĩrĩ rĩa Kambiti rĩ, na ũhoro ũcio wa makara kwĩyendia, ta rĩngĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ metigĩre nĩ maugaga gũkũ nĩ gũkoragwo na ũrogi mũno. Ũndũ ũcio ũngiuga atĩa tawe? Maugaga ũguo tondũ me ngari yakuire makara na nĩ kũiya yaiyĩte makara marĩ mwaki, nĩkĩo macinire ngari na maumĩte kũrutwo riko. Haya, okay, maiyire makara na ngari magĩcoka makara macio magĩtuĩka mwaki? Okay. Nĩkĩo maugaga nĩ gũkũ makara nĩmo meyendagia. Wow. Na thutha wa ũtuĩria mũnene tũrona arĩa aingĩ makoragwo makĩendia makara maya nĩ ikamba, na haha kĩũria kĩnene nĩkĩo kĩraingĩra meciria-inĩ, kana hihi Kambiti nĩ mwena wa Gĩkũyũ kana nĩ ikamba-inĩ. Kĩrĩa gĩkĩte nĩ rĩrĩ, haha hena border ya Murang'a County na ya Machakos County. Wĩ mwena ũyũ wĩ mwena wa Gĩkũyũ, wĩ mũkĩra ũrĩa wĩ mwena wa ikamba. Koguo cultural practice ya gũkũ mwena wa Gĩkũyũ ũyũ twendagia maembe. Ithuĩ twendagia maembe, na ũngĩrora nginya gũkũ mĩgũnda maembe nĩ maingĩ. No mwena ũrĩa wa ikamba rĩ, unapata maembe si mingi, gũtirĩ maũndũ maingĩ, ũgakora marengete mĩtĩ. Rĩu kũrĩa nĩ desert, marengete mĩtĩ marendia makara. Na rĩu nĩ ũndũ wa security rĩ, plus mũthiki ũcio ũraigua arĩ mũikamba o tao. Ĩyo nĩ ngumo ya ikamba, ti ngumo ya Gĩkũyũ. Gũkũ nĩ Murang'a, no side ĩno na gũkũ gwitũ kĩanda gĩkĩ nĩ kũrĩ ikamba. Tũtukanĩte tondũ Machakos ĩ hakuhĩ. Machakos ĩhakanĩte na Murang'a. Okay. Rĩu we wĩ? Nĩ twĩ Murang'a, ndĩ mũikamba. Na mararia Gĩkũyũ kĩega mũno, mũndũ gwĩtwo Nyarari. Ona ndũngĩmenya, ũraigua mũndũ, in fact ũraria na mũndũ Gĩkũyũ ũkaigua ningĩ nĩ aria ningĩ Gĩikamba ũkarigwo haiya. Tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mwĩroreri ngumo ya gũkũ Kambiti na kwaranĩria na andũ aingĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarithia ndereti ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno makĩria. Ngai amũrathime mũno, mũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na make sure nĩ mwa subscribe na mwahinya notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Nĩ ngatho mũno, nĩ thengio mũno mũthuri nĩ ũndũ wa kahinda gaku na gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Na kũringana na aingĩ aikari arĩa twaranĩirie nao, marauga nginyagia ũmũthĩ ngumo ya itũra rĩa Kambiti ya makara gũkorwo makĩyendia ndĩrĩ yathira, ona thengia ya maũndũ maya gũkorwo mahanĩkaga tene. Ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria aingĩ arĩa mahũthagĩra barabara ĩno gwĩtigĩra gũkũ, makĩria arĩa angĩ makĩaga ona bata wa kũgũra kĩndũ itũra-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa ngumo yarĩo.
Riu maundu ni no magirire riu ndu wa hingo yo riu na nginya umuthi uyu andu no metigagira atia uguo makara macio maturaga bara mathuthurio ni mundu koguo ni borithi ciagite wigirĩrĩki nginya mundu akona ndangĩ depend na uhoro wa thirikari akona ethe security na njĩra ciake riu agikora mutumia ucio to muthike ucio ni waumaga tu wow nyarari uhoro ucio ndirakwira uraima mwaki no ngwenda kumenya atiri riu mwatura ihinda riu ria tene ri niguo makara makoragwo makiendia na hena mundu tukwaritie nake agatwira atiriri otoguo wakorwo watutariria andu mendaga gukorwo magisekiwa indo ciao riu tondu watwira uguo niguo tene gwakoragwo kuhana ni kwagirire umuthi uguko kuhana atia tondu ungigwetera mundu itura ria Kambiti akwira he kuu makara ni meyendagio ni gwacenjirie hihi ketuge ni gucenjetie kuringana na mahinda uria mokite magithiangaga tondu taru ni twaheirwo station hara indio hende atene gutiari station no riu kwina station hara kwina OCS uhoro wa wici ni uthiete na thi muno no riu uhoro wa makarai ukoretwo kuma tene na ni ngumo ikoretwo kuma guku koguo ngumo yo ndingithira guku to ni ngumo ya kuma guku tondu no muthi uthi andu baingi makoragwo me secure na undu ta mau no indo ciao matitinda magicinukia tondu kuma tene ngumo ya guku yuikaine ati ndungioya kindu kia mundu koguo na makara mau mararaga o hau na no ukoretwo kila mundu akoretwo ati secure tha ici andu othe ti secure lakini kulingana na ile sifa imekuwa kutoka kitambo ya Kambiti kwa Muthike hapa 49 hizo area zote kulingana na venye kumekuwa hiyo sifa imekuwa kutoka kitambo hata kama iliisha uwezi jua juu bado hata sasa hivi ukienda kwa barabara bado unapata bado kuna hizo makazi iko na haziendagi nyumbani bedhezi na ranga hata hapa kuna maembe zinauzwa azipelekagi nyumbani wanafunikaga tu na wao wanaenda nyumbani security ni tight kesho wanaamuka na wanaendelea na kazi na maembe ziko wow gwiciria riu ni gwiciria amwiroreri riu ni wagia na kanya kega gukorwo ugitaukwo ati makara maya makoragwo makiyendia tene ni tugikorwo tugikirwo hena mundu uria wari na ngumo kana woikaine iguru rigi makara macio marakiendia no ko ihinda riri kurerikana ati makara maya matikoragwo makiyendia no ona gutuika matinukagio mararago haria makoragwo makienderio na ni wega uguo ni twekete rugano ruru rwi part 1 na ni wega tondu ndionete andu ingi magikorwo makiuria hihi twikira irugano ruru part 2 nigetha andu ingi magikorwo magigitaukwo kana hihi mitugo yo kana mitugo yo ya makara gukorwo makiendia ni matigira na riu gwihoka mwiroreri ni ahota gukorwo agitaukwo ati ihinda yo yari hingo ya tene no riu makara matiendagia maundu ni magirire biu yes na ni mukugite uhoro wa taringi ni thirikari yagite wigirĩrĩki uhoro wa igie security no nyende tondu twi haha kamera-ini inyuĩ ta aikari a Kambiti muturethere atiri niki mungenda thirikari imwikire tondu thirikari ni ikuona kana andu aria me thirikari-ini atongoria ni makuona video ino uria tungiuga ithuĩ twĩ ta aikari a Kambiti thigari iria ciĩ harĩa rũgongo hatwahingũrĩirwo station nĩ thirikari itũ tuongererwo no korwo nĩ thigari ta 10 nigetha security ĩgĩkorwo ĩ tight tondu ona rĩu bado no tũraigua andũ no maraiyo andũ angĩ no mareka atĩ ona gũtuĩka wĩici ndũkĩrĩ igũrũ ũrĩa warĩ igũrũ tene no tũgũgĩciria tũngĩongererwo thigari ta 10 ũguo maũndũ no magagĩre ni kila mũndũ agakorwo secure gũkũ atĩ ũkamenyaga atĩ ona ũgĩthiaga ũtukũ kana ũgĩthiaga mathaa marĩa ũrathiĩ rĩ wĩigĩrĩrĩki waku wĩ igũ haya ucio ni auga ongererwo thigari 10 koguo gwiciria region commander ni agwiciria horo ucio na ni akuona video ino akorwo akumuteithia undu ungi mungenda guteithĩrĩrio ni thirikari barabara ni tukugire barabara no ndĩrenda gũkinya hau kana mũrenda bara mutongoria wa guku no either MCA kana MP kana ona governor ni agũkiona MCA ndagĩtũteithia mundu ũngĩtũteithia nĩ MP wa Maua Maua nĩ twamũhũra njĩra ĩno akuma haha gĩbaũ-inĩ gũthiĩ nginya Maranja gũthiũrũka nginya college njĩra ĩyo ĩna provision nyingĩ mũno ũgakora nduthi citũ nĩ irathũka mũno na no kũhihinya twakinya tũgĩethere ciana koguo no twĩhoe mũno matũroe bara icio na no tũkene wow gwiciria nyarari tukurikiriria hau na eroreri to uguo mwakiona na uguo mwakigwa itura riri ria Kambiti andu uria makoretwo magisecure indo ciao no mundu gwitwo MP wa guku tondu aya ni mahotire gusecure indo ciao na njira iyo ya uguo murakigwa makara kwiyendia gwiciria bara matikohota gwithondekera nigetha nikio marakihoya mathondekerwo bara nigetha makorwo magitwarithia utwarithia wao wa nduthi na njira njagiriru muno makiria na
security yao ikoro igoro ni ngeto Timo Castro na tukurikiria hau na tuma na mundu gwitwo ina ningi tonyerari ya Murang'a kuma gwa Gikuyu Flavour Media nginya muthenya ucio ungi ni ngatho mwiroreri wa Gikuyu Flavour Media otogwo wa gikorwo ugikeigwa thiini wa rugano rwa makara maria makoragwo makiendia rwa part 2 thiini wa itora rioikene ta Kambiti guku ni county ya Murang'a no akorwo keigwa andu angi magikorwo magikiuga ati makara maya matikoragwo makiendia indi hari angi magikoragwo magigitumira indo ciao na nigetha magikorwo magisekiwa kana makigitira indo ciao na ngumenyithia ati kuringana na andu aria tukoretwo tukiaraniria nao aingi ao ni magikorwo makiuga amwe makoragwo magithukiria kana itura riri ritwa angi magikiuga ti guthukirio kuona gukire hindi makara manakorwo makiyo itura-ini riri na riria makorirwo magicoka gutwika muhu na amerori ngumenyithie ni nguthi na mbere na kumenyithia mangi maingi kuma guku itura-ini riri ria Kambiti guku ni county ya Murang'a nie njitagwo nyarari ya Murang'a ni ngatho mwire oke twikire aha hapa kwa maka